riu ni twake draw nao na twagituika tutire turahura mbitĩka tũhũrĩtwo riu tũhotanĩte ĩmwe na riu ĩmwe twakorwo tũkĩdraw riu mbĩtĩka ĩrĩa ĩngĩ gakorwo mũthenya wa Sunday rĩa tugakorwo tũkĩhũra na timu ya Morocco kũrĩa Kasarani wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho. Ndirikanie njamba ya wĩra ngucanio ĩno ya Antelopes na Harambee Stars tuma mtu 10 yeah, by the way tuma mwana kio heirwo red card ndagĩka-inĩ ya kĩndũ 10 hau nĩ tũheirwo red card twatindĩka mbĩtĩka ĩyo tũrĩ andũ 10 kwa andũ 11 koguo anake acio no tuge nĩ mageria timu ya Angola ti timu hũthũ na muno kipa nĩ wa masave muno nĩ ageria muno aumana wĩra mwega muno tajira yaterere nĩguo nĩkĩmenye nĩ home crowd kana anake itũ wathaka muno ri tete mena mubira matingĩganwo mubira na ndĩkĩo igũ tukiuga ũhoro wa kipa nĩ ya save bao nyingĩ muno no anake acio nĩ marabatara marutirwo wĩra muno tondũ ngĩrora ball possession yuma 33 na 66 so yuma 50 ithu tuma nuthu yarĩa arame 66% ball possession itu yuma 33%. No ririkane hĩrĩa mauma andũ 11 yuma 87 around almost 90 tuma na kĩrũ 20%. Tajira yaterere ni ũndũ wa maitũ kũrĩa Kamianda ball possession nĩ kuga atĩ ngothi ya ng'ombe ball possession nĩ kuga atĩrĩrĩ mahinda marĩa athaki acio maraspend na mũbira magũrũ-inĩ mao koguo Angola rĩ nĩo mekũhutagia nĩ maumwo na mũbira ihinda inene mũno megũcenjanagia mũbira gatagatĩ-inĩ kao ihinda iraya andũ a Harambee matarĩ marawona nĩ kuga ndagĩka icio maikaria na mũbira rĩ nĩ kuga atĩ one kwataka mekwatakaga ithuĩ tũkũgeragio kũ defend tũtikae gũbungwo bao nĩ kĩgĩna kana ata nĩ kuga atĩrĩrĩ gũthiĩ draw nĩ matano nĩ ahu anake mena matano mũhuko rĩu nĩ maringĩte mita turuma 5 anake nĩega mena indo amenye last week mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩmanengera ciringi mirioni 42 iria merire tondũ kwarĩ na athaki acio 11 hamwe na technical bench ĩrĩa yothe ĩra support Harambee Stars rĩu koguo rũciũ mahota kwamũkĩra ningĩ kagĩna kangĩ ga o mũndũ ciringi 500 akĩrĩkuonete gũkĩrwo atĩrĩrĩ therefore nĩ kũihũrĩtie indo ciao rĩu kĩrĩa gũgwĩkwo rĩ rĩrĩa biringi ĩhuhirwo nuthu yeherio na nĩwe mama akũrwo nĩcio ndakũra ingĩririo extra minute ndagĩka ya 96 mekuongereirwo ndagĩka 6 na ciuma sekondi cia mũico ndagĩka icio 6 ithire tondũ nĩ nguonagĩra thimũ-inĩ rĩ nĩ njiguire ũru na tondũ atangĩigua ũru ndinamenya no kũbungĩte nĩ hau andũ nĩ maigua ũru reke ngwĩre andũ mauma na kĩeha tondũ mbaũ ya mbere ingĩrire ndagĩka-inĩ ya ndagĩka 5 kana ya 7 ingĩrire ndagĩka ya 7 na ndoria cohi atĩrĩrĩ cohi no gũthiĩ wĩra ndaigua kĩrumia kani rĩu koguo ũhoro wĩgiĩ mũbira wauga Sunday tũgakorwo tũkĩhũra na timu ya Morocco tũkahũra thaa 9 cia mĩaraho kũrĩa Kasarani Morocco nĩ timu nditũ nĩ timu nditũ mũno Morocco ti timu hũthũ yanoya kombe gĩa Africa gĩa CHAN Africa Cup of Nations rorere oro rĩu njũĩ akorwo ndamenya rĩu ribari nĩ abatiĩ kweherio mohoro-inĩ ma mĩthako wone kũrĩ ndĩ manahota nĩ mahotire mwaka-inĩ na nĩ tene AFCON mahotete becoming the second North African mahotire mwaka-inĩ wa 1976 rĩu acio nĩo tũracemania nao na gũtuĩka nĩ harĩ Morocco no nĩ harĩ kabũrũri kangĩ Senegal nĩo amũthia mũno nĩo marahotire CHAN ya ĩrĩa ĩrarĩ ya mũthia mũno ngwĩciria kwarĩ mwaka-inĩ wa 2020 na marahũrire Uganda Cranes ithatũ Uganda Cranes nĩ marahũrirwo na gũtuĩka mathiĩ magaria matoke no commentators cio rĩ
Guji nĩ arĩ na kĩndũ na Uganda atondauga ate mahũrwo nĩ amanyenyire mũno atĩ ona thengi yao kũrĩa matoke atĩ andũ acio mahamũrithio ta mũithikiri wa kũiya no nĩ amanyenyire mũno mũndũ ũcio mũnene wao rĩ nake ndakoretwo arĩ mũndũ mwega wega na ithi nĩaragia kanyamũ kau karatĩrendi ga commentator hau andå arä ona mangä tå ingä må no ngwä nä andå a Tanzania no rä u nginya harä a tå kinyä tå tå må no rä u tiga ndå ä yo twakorwo tå kä hå ra må thenya wa å må thä na atä Austin Odhiambo Austin Odhiambo na no arahå rä te mbaå ä rä a twahå rire Congo na nowe wahå ra mbaå ä yo twaheo ĩmwe ya penalty arunga no harä å ngä å rä a twanga arunga Olunga ndarathaka kwa ihinda rĩrĩ ici nĩ mbĩtĩka ici cia CHAN ithakagwo nĩ andũ arĩa mathakaga mũbira gũkũ koguo ti athaki a kũrĩhwo ti athaki arĩa maumĩte nja kũrĩhwo loko aya nĩ andũ loko nĩ kwarahũra taranda Thika United nĩ yathirire ĩyo nĩ yathirire ona gũtuĩka rĩu moete arĩa mathakaga rĩu loko gũkũ loka arĩa matarĩ mathaka nja wa bũrũri rĩu nĩo moetwo mwe magathondeka rĩu timu ĩno ya Harambee Stars na Harambee Stars kana timu ciothe cia Afrika nĩguo the timu ciothe mũndũ wothe ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũthaka Arsenal kana Chelsea kana kĩ ũrathaka mũndũ wothe wathaka nja wa bũrũri ndangĩthaka mbĩtĩka ici rĩu no athakire AFCON nacio mathaka AFCON na andũ arĩa magũraga athaki rĩ magũkorwo me gũkũ marĩ o gũkũ makĩrũthĩrĩria nake marĩ o gũkũ okay ũcio nĩ ũndũ rĩu nĩ atĩ ũngĩ wagĩtinda generali ni akinya nena koigwa kwenda kuga na kera hard ni akinya ndaigua ta ingĩ mĩguna ndauga ndĩgũteithie tatwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũkũnyitĩrĩire marana ngũkĩ nĩkĩ kĩmũrakara niĩ ndirĩ ndona niĩ ndathi harĩa tũthiaga ndona andũ na thuti ũmũthĩ makĩrũgama nĩ mũbira reke inde no tatwĩre Gimba ũyũ ingĩrire yakĩrĩ ima offside rĩ nyumire na gũkũ studio ndakora referee na gũkũ agĩthoma matangatho tambũri nĩ kĩandũ aya sekondi cia mũico tũhũrwo ta imagine Jeff tũheirwo red heanirwo ndagĩka 27 na nyambe njoke hau he red ĩyo rĩ ona mũndũ ũrĩa ũkũnegenio mũno nĩ coach ti kandeo he kĩndũ twĩtaga mũbira-inĩ kũkũbia timu ũkamenya nĩ wathiĩ no rĩu ũrĩa tondũ kandeo korwo nĩ goalkeeper acokeirio back pass na akĩambĩrĩria gũthaka na mũbira ona so arĩa nao makorwo nĩ moka agĩa pressure aringa mũbira blindly atekũrora ona kandeno ĩretwo na Bwire rĩ na Bwire arora ona atĩrĩrĩ ũyũ ndarekereria rĩ negwĩka atĩa nĩegũbunga he akĩmũringa aringithania magũrũ make akĩgwa kaboxi kau gakoragwo gacoretwo ũguo rĩ kanyamũ karaundi ũguo ke igũrũ wa box ĩno twĩtaga 18 rĩ ũngĩringĩra mũndũ hau rĩ nĩ free kick ti penalty so wekire mathabu kaba ĩkorwo ĩ free kick handũ hekorwo ĩkĩ tondũ penalty nĩ kũrĩa gatagatĩ wa kĩharĩa haingĩra tu gathandũkũ gaka gathandũkũ karentango kau ĩyo nĩ penalty ona gĩkorwo nĩ kũrĩa igũrũ aca haha ngũru-inĩ yanyu rĩ kathandũkũ kau rĩ we wĩ Jeff Mũnga mũgĩthaka na Gordon rĩ we nĩ gũbungwo mũgũbungagwo unĩre mũndũ hau nĩ ũndoria atĩrĩrĩ gathandũkũ kau gothe rĩ kona o yothe ya gathandũkũ kau wĩ thĩinĩ ĩyo nĩ penalty so we mũringĩire kanyamũ gakoragwo hau karaundi ũguo yagĩtuĩka free kick no rĩu nĩ kũrĩ na watho ũkoragwo kuo wa FIFA wĩtagwo last man rule kana mũndũ agĩkorwo nĩ gũbungaga tuge nĩwe muma tu na Gordon the Gordon yagũkĩra nĩ abunga wanyita nowe na goalkeeper kana auma na through pass ya kũhũra mũbira ũcio nginya thĩinĩ ũngĩka ĩyo nĩ direct red card na niĩ nĩ ngũkenete mũno heo yellow no wanyita gwagĩtuĩka na by the way kandeo no ĩngĩbungire konda na gũthwo hau no ĩngĩbungire akwĩra kĩrĩa so yuma ndagĩka ya 27 ndagĩka ya 27 rĩ mũbungi mũrutĩirwo mũthaki defender wanyu ndagĩka ya 27 nĩ nuthu ya first half ũrauga nĩ ndagĩka cigana nĩ ndagĩka 70 na igũrũ mũgũthaka mũrĩ andũ kenda tondũ goalkeeper no amenya ndagĩtaragwo so mathaka ndagĩka 70 something
marĩ andũ kenda kĩharo anyita rĩu bao ĩno rĩ ĩroka gũbungwo ĩno yuma offside ĩrabungwo tũtigĩtie sekondi anga 50k imagine no ngĩrorire athaki a Kenya othe megũkomete thĩ Girimana matano nĩ ciathiĩ ũguo era kilomita wajo nĩ kĩrĩa cigana ta gũthaka mechi Red nĩ haya kĩrĩa igĩrĩ I think ino ĩngĩ tũrathiĩ ndagathaka ino ya Sunday ndagathaka na game ngwĩciria game I think cikoragwo cikĩra igĩrĩ but area ndĩcua nĩ na ya Sunday yellow no warning ndarĩ mechi atangĩthaka yellow rĩ ũngĩheo yellow ũheo game ĩno yellow no heo game ĩyo ĩngĩ yellow yo no ta red rĩu nĩ ũtĩragĩria ĩyo ĩngĩ unless nĩ gũthaka mũrathaka final ndĩrĩ icio ingĩ taragwo kĩndũ kĩmwe nĩguo tũrĩkie tũtrendi nĩguo tũkorora horo ĩgiĩ kothi mũkenagio nĩkĩ atĩ tũkenagio nĩkĩ ona ithuĩ tũtiũĩ njĩra nĩ ta rĩrĩ Waihũra nĩendete kwĩrorera nũndano mũno rĩu nona kiu kĩmũkenagia kiu nĩkĩo gĩtũkenagia ũngiuga nĩkĩ exactly kiu gĩgũkenaria nĩ andũ a mekanua makĩhũgũra na ithuĩ tũkenagio rĩu njigagwo atĩrĩrĩ mũndũ tu no kũingataga ngothi nguo na mũgakena mũno kwanja nĩ kũbatiĩ gwĩkwo atĩrĩrĩ kũrutwo watho irabu ici ciothe ciĩkĩrwo soundproof ngetha itige kuma tondũ tau no korwo we ũrĩ raha zako ũigũ kwa gũtũkũra ũguo ũkahahũka mũno rĩu na andũ acio meragwo rĩu gwakinya hĩndĩ ya mũbira mũndũ akanyua ndubia gwake atige rĩu aya a mũbira ruma no nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ ũgĩikara handũ he hakuhĩ neighborhood one reke ngwĩre Nderitũ ta rĩu niĩ rĩ mũbira ũcio nĩ ũkuonanagio nginya mũciĩ no nyumire mũciĩ ndathi kuonera handũ harĩ na inegene rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩtũmaga mũtikindagĩria kwanyu rĩ mũgathiĩ nĩ kũigua mũiguaga wega mũkiugĩrĩria mwena mwe ni buyo he kaũndũ kana kona tension ta ngorire karwĩmbo Njuguna kanjũra ndauma na batho ndamaka mũno njuguna ndakora kĩnyua maĩ ta ng'ombe ndinamenya nĩkĩ gĩthira mbere rĩu othe rĩ mauma hamwe na magũcokete kametha rĩo megũkaroretie harĩa mũbira ũrĩ gũkĩrorera mũbira ndakwa nĩ hatari hau tũrenda rĩrĩ twĩ group A nĩ ithuĩ tũtongoretie rũciũ Morocco nĩ marathaka na andũ megwĩtwo Morocco mena rũciũ mena Morocco nĩ irathaka I think ina game rũciũ Morocco nĩ iratongoretie group ĩno yitũ na twĩna mabũrũri maigana group yitũ twĩna matano anyita rĩu tũhũrĩte ũmwe na tũtigĩti matatũ rĩu rũciũ rĩ rũciũ Morocco ndĩgagĩthaka ina game rũciũ nĩ tarĩki cigana tarĩki 8 rũciũ kwĩna Algeria makoma makĩhũra na South Africa kũrĩa Mandela National Stadium Kampala Algeria marahũrire kĩrĩa Uganda Cranes kana alafu rũciũ thaa 2 Guinea mahũre na Uganda kũrĩa okuo kĩharo-inĩ oro kĩu ĩno nĩ group C koguo mũbira ũrathakĩrwo mabũrũri matatũ mabũrũri matatũ Kenya Uganda na Tanzania ada no moke rĩu Kasarani ariko final igathakĩrwo final ciĩ gũkũ final itirĩ gũkũ cohi final ndiramenya final ciĩ kĩharo kĩa Kasarani gwatuĩkĩte final ikũhũrĩrwo gũkũ tondũ opening yahũrĩrwo Tanzania nacio ici cia gatagatĩ-inĩ rĩ ihũrĩrwo Uganda so game itũ na Morocco nĩ ya Sunday ĩyo na Morocco yorona atĩa ĩyo nĩ tũkaringo ĩyo na tũtirĩ na issue ĩyo nĩ no horo mũnene ĩyo tũtirĩ na thĩna game ĩrĩa twĩ na thĩna nayo nĩ Zambia nĩ must Zambia nĩ ya next week ya kodira hĩtie igakorwo Zambia versus Kenya ikahũrwo tarĩki 17 Sunday na ikahũrĩrwo gũkũ Kasarani Sunday ya tarĩki 17 17th nĩkĩ gĩatũma uge atĩ tũrumio nĩ Morocco tondũ tũtingĩhota kwĩhũrĩra Morocco ti itherũ Morocco ona tũngĩona draw
hi hau tungisa By thirikari the drone ya celebrate irabatara gutuhe Itukihootwo cierĩ tuhootwo nĩ Morocco na tuhootwo nĩ Zambia. ciugo icio nderito uma arĩtie mata Zambia ndauga ũguo nĩ rĩrĩ ĩtagwo timu yago yakuire na arĩ timu ya goro mũno. kĩreke ngwĩre nĩkĩ kĩratũma tuge ũguo. Congo rĩ ĩrĩa twathakire nayo game ya mbere rĩ ira nĩ marathakire na Zambia no umuthi mathaka na Zambia Congo iyo twahurire yahura Zambia bao cigana bao igiri so agikon twahurire Congo ri 1-0 ri na aria mama Congo ria twahurire yahura Zambia bao igiri gwa gibugu ri so ena possibility home advantage so twahurwo nĩ Morocco rĩ tukihurwo nĩ Morocco tuhure na ithuĩ Zambia rĩ nikuta finals rĩu tutigakĩrĩkia rĩu twĩ namba 2 thĩinĩ wa group itu tugakorwo na point 7 so Morocco rĩu nĩ gakorwo mbere Morocco nĩ gakorwo turecirĩria Morocco nĩ gwĩka wega tondũ ona ũngĩrora game yao ya mbere mahotire na 3-0 mahurire Angola so reke tweterere haha turore tutirarora point no urona motivation hiyo yabie ni motivation hiyo ri ona kuri andu mararia ati tuo match fixing tukamaikia kindu tondu nyuni mukongoyagira muvira ri muoto mukaigua ate uko timu itu tale final ona tutire na thina group icio ihora nyambe ngwire ri tiga turari organizers agi a tournament ino ni twarutite tutigirari so ona gukinya hau tukinyite ri ni kiama kinene di by the dirumagira mifira yo nie no wakinya ni Afcon yo neno magirira kana toyo rute onero ni wabatara mufuatirire chan ndi arumirira chan ona ngikoretwo ndi commentator mwana uri rugi akinda hedo ure gurathi na mbere na Benjamin Wangari na menyo gurathi na mbere ndangikorwo agite mundu wothe wende Benjamin akirwa muvira ndangikorwo agite ndi na ona Benjamin utakurumirira muvira ri Benjamin ukimukora akirora muvira tha 8 cio tu Benjamin tweka nake kibiri haha tunaga muvira wa Liverpool hari ari yafu goba wakaba agatithia hanini kariganirwo ni kaba kariganirwo ni atia hau hage kwagirete twacokia ngatho Chohi riu ri o tugithia na mbere na maria matinda ni kuma na mutino uma kuria kundu gwitagwo Naivasha kundu gwitagwo Morendat kuria andu anana marikia gukua hwaini wa umuthi thutha wa bathi ire gukuite andu a kambuni ya Kenya Pipeline kuguthwo ni mugithi andu anana marikia gukua ningi umuthi kuria mwana wa Githurai Mwihoko ni kuguire ndege ya Amref ya ruhonge rwa Amref na andu 6 makwira mutino-ini ucio ningi tugithie na mbere ni ati ni gukoretwo na story irekitwo ni BBC yegie ciana irakoretwo ikinyamario kimwiri itakinyitie miaka kuria mwana wa Naivasha mai mahiu riu thirikari ni yugire minister wa interior nwe Kipchumba Murkomen ni yugire ati ni meguthondeka gikundi kia mwanya kia maabitha a borithi ari megukoma magithuthuria ndeto iyo na ningi thirikari muthenya wa umuthi ni rekereirie ciringi bilioni 4.6 cia andu akuru niguo makoma makiona kigena kiria makoragwo makinengerwo o mweri koguo mbeca icio thirikari ni ikorirwo ikirekereria na riu kamwisho biu andu aria mendete mubira ta Chohi na nie na andu aria angi monete uhoro munene thutha wa mbeu njithi ira turaragia maundu megie technology riu mbeu njithi thutha wa tigiti kwendio kuria website ini ya thirikari iria rendia tigiti wa mibira no ya CAF tigiti urendetio no gathira no rendagirio kuria website ini retagwo mook.co.ke riu mikore rathire athondeka website ingi iretwo mook.com magakwenderia tigiti hatari to tigiti no wagorirwo ugithira riu wathi haria guscannerwo ukerwo muthurire ni iratathi riu monetio horo munene ni mbeu njithi guku nenda-ini macio nimo matinda muthenya wa umuthi hau ni hega riu ri iro kigua ndeto iria kihana Chohi ni akena muno
tondu ngumuritie eko turehane riu gwiciria kinjira eterera mubira wa biorike mubira wa biorike rakwira riu ri cohi gwiciria nitukumu incorporate hari muzimu wa sports segment musimu wa chani ni wekate riu ri ni guteithia muno rimwe maundu ni mathukaga muno mundu ukamirwo ni tumaundu tutiganite one ndakunengera yaku hau ihinda-inĩ iria kũrĩha nyũmba rĩgakinya wĩ hakuhĩ kũhingĩrwo nyũmba kana wĩna gathabarĩ kanarua akorwo nĩwandĩkĩtwo nĩ wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩrwo ibataro rĩaku rĩrĩa hina hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kĩrĩu ya gũteithĩrĩria aruti a wĩra a thirikari kũmahe mũigana wa ciringi 20,000 gũtirĩ bata wa gũkorwo kwĩna maratathi referral payslip ũrabatara tu ũkaheo tu ngombo kĩrĩa ũrabatara tu no thimũ yaku ũkũrengwo mbeca icio waheo mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ĩno ndũgathĩnĩke rĩngĩ weterere o rĩrĩ mũndũ witũ akĩra na kabata karĩa wĩnako to nginya ũtinde ũgĩtanga arata kana kĩ ũrabatiĩ gwĩka tu no ũgatonya thĩinĩ wa MyMobi ũkaheo mbeca ici ũgacoka ugakorwo gathara gabata gaku ugacoka kirengwo mweri ucio ũngĩ. MyMobi ni inakusort kuyandikithia ni kuheo ngombo ya hina hi ugutonya tu MyMobi civil servant emergency loan urabatara kuhura *331 no kiyandikithia rungu rwa ndagika imwe ugwetio tu ritwa riaku payroll number yaku kana namba yaku ya witha-ini kana ya kibande giaku kia bururi no yandikithia ihinda o riothe utuku weekend ona kana mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie mũno ũrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũkĩte. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra *531# arama ya reri o rĩu tunakusort. Na hihi we wihokeire ũ andũ arĩa wendete no ũcio wihokagĩra ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wihokete wa gũkuagĩra indo ciaku na hihi no ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege ona kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa ũrauma mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũkũreheire WeGo ĩno nĩ njĩra thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback wona mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Ũrabatarwo gwĩka atĩa ku download WeGo kuma Play Store kana App Store ona kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shaba. WeGo, let's go, twende tukiendanga. Nĩguo tũkorwo tũgĩtonya na mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte mũno nĩkĩo Inooro FM tũragwĩciria nĩ tũragũtukana mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 2,500 na kĩmanjĩka gĩa ciringi 1.5 o thĩinĩ wa Jumamothi. Nĩ njĩra hũthũ mũno kwĩgwatĩra mbeca ici ũkũhũra njata 2 njata 1 arama ya reri na ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Oya kanya gaka onawe ũthake no ihotanĩre. Arĩ mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Menya wega atĩ ciũthi no cigũkue meciria kwa ũguo thaka na ũigĩrĩrĩki. He rĩrĩ he kaũndũ no menya mũtungatĩri gwĩtagwo ndungata mũturi wa mũirũ rĩu erekeire kũnyitithania nĩ Sunday by the way nĩ Sunday ĩno ahubokara kugo nĩ PCA Milimani South Presbytery kũrĩa Karen Karen Central Parish na family yake ya ndungata mũturi wa mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa licensing ya mũturi wa mũirũ gwĩkĩrwo kara na kũheo license ya kũhunjia rĩrĩa rĩgakorwo PCA Karen ĩrĩa ĩgakoragwo ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center mũthenya wa Sunday ĩyo ya mweri 10 8 2025 itino gĩũkĩte nĩno kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ gũka gwaku mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho ũkatũrehe mawĩko ma Jehova. Mũthenya mũnene mũno rĩu arĩa matagĩkĩte ũhiki mekũndũ mambie gũtuma ndũgũ na mũturi wa mũirũ
nä a Gordon acio rä Emo rwajũria atĩrĩrĩ enjue nĩ atũthikĩrĩria mũndũ wanjĩra atĩ we tanjĩra Dubai kũrathiĩ atĩa rĩu review travel rĩ ndĩkĩbangĩte kamũtaratara gaku gakumagara kega wega seamless rĩu ũrĩa kwagĩrĩire rĩ gũcera Kenya gũcera Mombasa na njĩra ya SGR Diani Diani ningĩ nĩ road trips cia Gordon andũ maingĩ no mekĩre nguo na irio na meko karĩa kabiriji rĩu marugagĩra harĩa mahotera gĩthaka-inĩ merungurwa moga magĩcina nyama ũkona kĩhinga gĩkĩhĩa ta hĩndĩ ya Musa rĩu kũratuĩka atĩ ona thikũ inyarĩ international packages include return flights hotel transfers daily breakfasts na guided tours harĩ o mũndũ ũgana thikũ cigana thikũ ici thikũ inya Dubai nĩ thikũ nĩ 95 harĩ 175 ũgathiĩ kũrĩa kũrĩ ndũkĩonaga andũ kũndũ maĩ mũthanga-inĩ Cape Town 74 Singapore 288,000 Malaysia 118,000 na okorwo nĩ kwenda makĩria harĩ ndeto ici ũkũhũra tu namba ĩno 0703 254 254 twaithiĩ na mbere rĩu rĩ nĩwona ndiũka nĩwona mũcemanio uma na president kũrĩa mũcemanio ngwĩciria uma mathaa ma rũcinĩ ngwĩciria icio ndinakorera mohoro-inĩ no nĩ ndĩwonire icio ndinakaba mohoro-inĩ megũka wĩtwo nĩ arĩa mauma aruna akwa mauma mathaa macio ma ithaa rĩu rĩngĩ nĩuma na andũ a boda boda naugire atĩrĩrĩ thingĩroire gĩtito ũrĩa atĩ tene wathiĩ gwa nondo arĩa nĩametĩkĩririe mone ona ũrĩa bills isainagwo merorera mone nĩ atĩa gwĩkĩragwo kĩrore rĩu koguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩrora tũkorwo tũkĩarania na rĩrĩ na mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Kabata ndagĩtarĩ Kabata no tanatonya kũrĩ ndagĩtarĩ Kabata rĩ nĩ nyendaga gũikara ngĩkũmenyithagia tũmaũndũ tũtiganĩte nĩguo tũtonya wa mbere nĩ kũgĩire na the medical equipment the national and county government nĩ benefit mũno harĩ the new medical equipment initiative ĩkoretwo ikĩprovidwo nĩ modern health machines na kũratuĩka the national equipment services project nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩ maheo cutting edge diagnostic and treatment technologies nĩguo a Kenya tondũ SHA ndĩngĩruta wĩra ũtarĩ na equipment kwatuĩka project ĩno ĩgũthiĩ harĩ mĩaka 7 nĩguo gũkorwo kwĩna fee for service model koguo ti atĩ thirikari ĩgũre macini nĩ atĩ nĩ ta kũrigis ciũke rute wĩra fee for service model nĩguo ĩgũteithĩrĩria ona kũrĩa kaunti itakĩrĩ na indo rĩgatuĩka atĩ rĩu social health authority SHA ĩgũkorwo ĩkĩrĩhĩra mũndũ harĩ service ĩrĩa ũraheo ũkĩona maũndũ maingĩ mũno makĩarĩrĩirio haha na nĩ harĩ mũbango ta ũcio gatene wa equipments na mathibitarĩ maingĩ makĩheo macini ciarĩ obsolete itarĩ ciahĩtũkĩtwo nĩ mahinda nĩ kwarĩ na gĩthĩna kĩu so rĩu angĩkorwo ici cigũka nĩ nyamũ modern no iteithie mũno ona kaunti iria cianegenaga mũno ikauga atĩrĩrĩ ciarĩ ciĩtĩkĩrio kuoya equipments iria irĩ njaga nao ona nĩkwa ituĩka atĩrĩrĩ since 2025 President Ruto gĩte medical services igũkorwo 60,000 medical services already been delivered harĩ 29 health facilities thĩinĩ wa kaunti 18 ĩtarĩrie mũno maũndũ matiganĩte ningĩ akĩfrag of 14 CT scans
ultrasound machines, 30 dialysis machines, digital x-ray systems harĩ thibitarĩ itiganĩte. Hakena maũndũ maingĩ mũno hihi tũrikaraga tũgĩtaragĩria na andũ nĩ gũkiuma na atongoria by the way nĩ kuma na governors Ahmed Abdullahi ũcio no wa Wajir Mutahi wa Kahiga ũcio nĩ governor wa kũrĩa Nyeri, Ken Lusaka Bungoma, Anne Waigũrũ Kirinyaga, Nathif Jama Garissa, Cecil Barira wa Embu, Abdul Swamad Nasil ũcio no wa Mombatha, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi na Health Cabinet Secretary Aden Duale. Na ndona nĩ gũbatara wĩte mũthuri ti Mandago rĩngĩ nĩgetha rĩrĩ tondũ ĩyo nĩ kamĩtĩ yake kũrĩa Senate. Ndona ta a bit passionate mũno horo wĩgiĩ SHA nĩ ahinyĩtie mũno ũguo nĩ kwenda mũmathe rĩngĩ arĩ ũko haha atũteithie kũhinyĩrwo wega nĩ ndeto ĩyo. Harĩa hangĩ rĩ nĩ hau ngũkwĩraga President Ruto nĩ makiuma na atwarithia nduthi na owners na no nĩ gũtuĩkire atĩrĩrĩ nduthi iria ciothe ikinyitĩtwo ikaigwo birithi no itihutanĩtie na ũkora wĩkinaĩ criminal irekererio iria nyitĩtwo rĩngĩ nĩ tũmahĩtia twa traffic rĩngĩ kwaga license kana hihi tũmaina accidents irekererio inengerwo ene. Gwatuĩka PS wa Interior Maria na Inspector General wa borithi motorcycles icio ikorwo iriricĩtwo kiumia gĩtanathira. Na nĩ ũngĩthi session cia borithi wona tarĩ fitina kana kĩono ũkoraga nduthi ciũmbĩrĩirwo handũ nĩ tango na menyeru ĩmwe ĩikara nja no gũthũkera thũka ĩkiuma hau nĩ ĩthũkirie spare parts imwe so nĩ mabati macokerio. Kwa ituka ati is a legitimate ati bodaboda is a legitimate business na operators mabati utuka respected ni kurikana kuna watho urokite wa kwenda kumaranga ni kiongocia makiuma kuo na rĩrĩ president nĩoigire kaũndũ ke haha we nĩ kaũndũ kegiĩ technology nĩ kendete mũno oigire electric mobility motorcycles kwa kiuma ngiri 95 mũgarũ cia maguta rĩu mangiri 190 koguo bodaboda rĩ ukubatara okuruta deposit ya ngiri 9,500 ici cia 95 irathondekerwo gũkũ ira-assemblerwo gũkũ iguci ira-assemblerwo gũkũ president nĩarĩtie ũhoro ũcio kahinda na agĩcoka akĩhana tariganĩrwo nĩ tũkũrũmĩrĩra ndeto ici rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ rĩu mũndũ wa nduthi arabatara ciringi ndarabatara ngiri ici 95 aca arabatara ciringi ngiri 9,500 arĩ heu no ekũrĩha nĩ mwene I think there will be to no nginya hakohe na ũiguano gatagatĩ ka mwendia na thirikari na rĩu mũndũ ũyũ na kĩrĩa gĩatũma njũrigwo nĩ rĩrĩ njamba ya wĩra tondũ anake makoretwo makĩgũra nduthi cia lipa mdogo mdogo makuhĩrĩrie kũrĩkia rĩ ikaiywo so no nginya hakorwo na mũbango mwega this time round na ciagwatania arĩa mamendeirie ĩni akĩrĩa makona kĩrĩa na tracking system ĩni rĩu atuĩka ũrabatara ũndũ ũmwe wa kweheria rĩ nĩ gũkorwo ciĩ raithi na no igua atĩ ũkũbatara deposit ya ngiri 9,500 na o mũthenya ni 10% of 9,000 of 95,000 na gatuĩka o mũthenya rĩ mũndũ wa nduthi arabatara tene rĩ nĩguo rĩhe ya ngiri 190 rĩ ũrabataraga ciringi 500 mũthenya no rĩu nĩ ũrabatara ciringi 180 no gũtigeria no na rĩkũhota kũhonia family yaku no rĩhe nduthi rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu president rĩu ũhoro wĩgiĩ rĩu the boda officials harĩ ũhoro wĩgiĩ a bill thĩinĩ wa National Assembly ũhoro wĩgiĩ sector ĩyo gũtuĩka nĩ maũndũ mekwenda tu kwarĩrĩrio na mũno mũno ko matongoria ĩkorwo ĩrĩ self regulation harĩ o ene rĩ okorwo arĩ wega makĩria kĩ ũhoro wĩgiĩ hustler fund affordable housing maũndũ macio mothe president agĩtarĩirie na andũ arĩa makiuma kuo rĩ of course nacoka akĩaria ũhoro wĩgiĩ Kenya Roads ũhoro wĩgiĩ bill ya 2025 ũhoro wĩgiĩ directors general Kenya Rural he maũndũ maigana ona akĩgwetia ũhoro wĩgiĩ National Health Authority no arĩa makiuma kuo gũkiuma na atongoria wa mbere tuma na deputy president Kithure Kindiki Roads Cabinet Secretary David Shirshil Solicitor General Shadrack Mose
PS Oria Rono, National Assembly Speaker Moses Wetangula, Deputy Majority Leader Owen Baya na Minority Chief Whip Mary Odhiambo acio nao nio makiuma thingira wira macio maundu marĩa namo ningi magĩtinda macio mega itikaundu kega na no ageithio nĩ Njora Mũmbũrũ arauga te Njora na kĩo rĩno kaundu ka no akũrĩa rari arauga rĩrĩ mothe matinda na mũmbunge wa kũrĩa Mbũrũ Kahangara gũthũrima waki wa barabara ya mau kuma harĩa Ngenya Mũngere Gacoire thikĩnja biũ nĩmo ya barabara iria ikoretwo igĩtuĩka nĩ irathi na mbere na gwakwo so nĩ njĩra nĩ matinda magĩthũrima barabara cia mau nĩ citiarĩkĩte na ndĩra kũigua contractors nĩ macokete on site ũguo ĩyo nĩ ĩmwe ya barabara iria cirakwo na waki wacio nĩ ũnyitithĩtio thing'a rĩu tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ Kabata nĩ Microsoft rĩ nĩ marutĩte riboti ya kothi iria irathira yani no nĩ yae no kwĩna iria iratuĩka kwĩna iria nayo 20 mawĩra matekũninwo nĩ yae rĩu mũthuri ũcio tũkĩkĩaria nake rĩ ĩto tũkũnyotoka nĩ gĩthio nĩ Njethi wa Kabue aroka rĩ akore gũkinya ũmũthĩ ũtukũ tondũ ararĩ kũrĩa Ethiopia ajira kũgera Moyale okĩonagĩra rĩu tũkĩrĩkanĩra agĩũkanya ũkĩnjĩra atũcerere mũthenya ũmwe ona no nyende ũkĩmenya mwanake ũcio no nyende kũmuona nĩ ndamuonete hĩndĩ ĩngĩ ndo ndirikanaga ena kamũtũkũ haha mũtotonyi na by the way ndonaka mwena mĩtugo mwĩmenyeretie ya kũnyua maĩ Rivari au na karita karita ithano Rivari ukana kamũtũngi ka iria na tumaĩ nĩ twega na coka njĩra atĩrĩrĩ ona ngari-inĩ rĩ nĩkuo kwĩna maĩ maingĩ kwanja maĩ nĩ mega maĩ rĩ ona nĩ nyonaga twaga mũtotonyi wakwa hau ũguo Gordon nĩ itaĩtwo nake nyua maĩ Gordon rĩu angĩthaka no anyitwo nĩ ndigana anytime tũkorwo tũgĩcokera kahinda atarĩ haraya twaranĩrie na ndagĩtarĩ David Kabata kuma kũrĩa Kirinyaga University. Body they draw me like a bono. Body they rise in my tono. I say color your procoto, no go taste locodo. Jelly they bossy my pololo. Can make a salute your comodo. Jelly if you balance echo, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Jelly fall up your sueto, I'm a farisa. Jelly your back, keep it connected. And I can follow your cresco. Sunday, dame creso. Pay for your waist, and I could pay for your lace. A day for your waist. Sunday, dame creso. Pay for your waist, I could pay for your lace. Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Kelly fall up your sueto, I'm a farisa. Kelly your back, keep it connected. And I can follow your cresco. Victor Soweto rĩu rĩ rĩu nyenda ngathaka nĩguo mũndũ tarĩ one Benjamin amenye kwĩna nyĩmbo ta cirathiĩ na mbere
na mundu uri gukura tutanga Ĩĩ. gwitagwo gikonyore Gĩkonyore nĩ atangire andũ mũno ni atangi arabuta aria kwenda arabuta nginya arĩa mamwandĩkĩte ta rĩu ugire atiriri muturi athie ritaya Ĩĩ. atacemania nake haria ngĩtire ahengete bairo na nĩ matondu rĩu muturi rĩu muturi akũhurũka kahora Ĩĩ. wakĩhũnjagia one Ĩĩ. na mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ ũũ wa Tijaba etagwo Joy wa Macharia ndauga Tijaba no nginya ũhanyũki hau Tijaba Ruga. Jaba rĩ nĩ opposite ya Mwera Ruga nĩ Tijaba Jaba rĩu nĩ mahuti marĩa matanukagwo nĩ imwana kũrĩa Mũng'etha ndarainĩra mĩraa nĩ nĩyo no ndĩtagwo Jaba nĩ Jaba okay nĩyo ciĩtagwo stories za Jaba story za Jaba okay hatirĩ na rĩu mũndũ wĩtagwo rĩu rĩrĩ Kamonde Kamonde nake rĩ Kamonde ngwĩciria arĩ ihĩirie njaganu piũ mũnini thikĩrie ng'ano ciake rĩ andũ nĩ wa gwitũ kũrĩa Njabi-inĩ tũrĩa kũmwe gwitũ gwakwa nĩ Njabi-inĩ gwitũ nĩ hau Gĩthabai so tumĩte kĩnangobu nake na mwanake mwega mũno ũngĩgũthekia ũmembaru tũcemanagia nake mena rĩrĩ mena Ruthu wa Karĩndĩ gĩtanjĩra atĩrĩrĩ ndionire Kamonde featuring Gĩkonyore mena rwĩmbo rũretwo Njohi featuring Gĩkonyore gĩkaĩragĩa na Gĩkonyore Gĩkonyore nake ahanaga atĩ kwa wekĩra Kamonde wika hau ũguo no ĩkuma nĩ gũkuonania tondũ nĩ rĩrĩa ambĩrĩirie rĩu kaita kĩagire gũkũ nyĩmbo ici ta type Kamonde wika hau ona akwĩra gĩgũika ikũrũka haha tondũ rũrĩ test no nginya rumĩre kũrĩa igũrũ iti Kamonde Kamonde nĩ ndagĩkĩra haha wandĩkĩte Kamondo Kamonde ni Kamonde bas rĩu no ũngĩka atĩ okay hau nĩ ũkũrutĩra ĩkuonie ganja kau kanja gaka tũkonja gaka ũguo kainyĩmbo ici cia mũthuri ũyũ nĩ Kamonde songs Kamonde songs na nĩ ĩroneka hau ena kũigũrũ ndamenya ena kũigũrũ biũ ĩti Kamonde ĩĩ nĩyo nĩ ũndũ gatĩrĩ ĩno ta nĩ yambate igũrũ ĩno ĩna kũu igũrũ biũ ndamenya rĩu na kũu igũrũ biũ ũyũ acio hau nĩ waya rĩu ũcio wa kerĩ hau thĩ rĩu nĩ waya nĩ Njohi nyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukire ũtũire na rũĩa andũ arĩerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩ karĩ rita ambĩ ohika nĩ mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũ ũrũme wa kaina riũa atumia ũkuona no ta magelio nimeshiria kama mathina kĩhuti kĩo kĩonia gathĩna waku ikara thĩnĩte kamũcemanio ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa atumia mobirwo tũteithanagie mombĩtwo nĩguo matũrutage iroru ũyũ wakũro igatuĩkire magerio nĩ ũrabatara kwĩũria thĩna wĩa kuma ndahikathia thiĩ ndona thayũ mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa ndata kĩrabu ngarĩhwo na Njohi
Kĩũria kana mathĩna kĩu tikĩo kĩonia gĩthĩna waku ikaranĩte kamũcemanio ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa ke tu promote ya doacio metagwo Gĩkonyore featuring Simon Kamonde Gĩkonyore ri this guy Leure ke tu kuria riu university kwa daktari Daktari David kama tawe mwega Yedi na uruderi tudire okuwe na hurukete dina thina ni undu mwega uri oho twina mwanake wetagwo Jeff Munga mwana Jeff Munga oigera kwero ati daktari uti na uru asante uri okura Kirinyaga University ndire okura Kirinyaga University no dia thomithie mwana ni nikio tukirone uria megũikara Yodo mwega riu ne njwe tutigũkũiga mũno no regĩtĩkĩra tũnyihie hwaĩ we mũthuri ũyũ muthenya ũmwe nĩndĩkwĩra mũthenya ndĩũka tondũ ũgĩthiĩ kũraihu ndiagĩtie wahoya rũtha ndingĩgũcuria kũndũ gũkuhĩ ndũgatinde ũgĩthiĩ na nduma wahoya rũtha rĩ ndingĩaga mũthuri ingĩarĩria ndĩmwĩre mũthuri ũcio ũndorere nginya gũkĩe rũciũ ahote kũinũka ndakarĩo nĩ hiti kwĩna hĩndĩ hiti ciarĩ andũ matũũra ma nahau ndũramenya ciarĩ atumia mahaha no njiguaga atĩ kwarutirwo wawandi atĩ o hiti yatwarwo ĩnguo yaheagwo 20 na nĩguo metikagĩra gũciũraga atĩ matigakuo nĩ KWS rĩu thĩna watuĩka nakuo kũrĩa ciatwaragwo nĩ gũcindwo ciacindagwo tondũ matwaraga magacoka magacokia oyo oya makua ta kũrĩa kuoragagwo ndũgũ ndiũka no iguĩte kĩongo kĩa ndũgũ kĩarĩhagwo ciringi 200 na gũkũ Mũrang'a rĩu ndagĩtarĩ rĩ nĩ tũrarĩ na Betty Mwaũra mũthenya wa ira tũraria ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence tũrarĩ kũrĩa Inooro TV tũrarĩ na mũthuri wa Professor Peter Mũrĩu nĩ njũĩ nĩ ũkĩmũĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ fintech maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Africa no tũkorwo tũkĩarangia maũndũ matiganĩte na thĩinĩ wa Kĩng'ang'a Professor Mũrinde ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Ghana Professor kũrĩa South Africa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere no na kariboti koimĩte ndakorwo twakĩarangia na Jeff Munga ndakĩmwĩra rĩu rĩ no nginya tũkĩrore mawĩra marĩa marathira na mawĩra marĩa maratigara rĩu nĩ tũkwenda gũtũ-take through Microsoft nĩ ndĩrona mekĩte research makauga mawĩra 40 marĩa highest risk from AI thĩinĩ wa 2025 nĩ ũgũtwĩra nĩ mawĩra marĩkũ macio 40 no coke ningĩ tware 20 AI safe jobs hande ho ngwenda gwĩteithia na kĩrĩa megũkũ tũmbanĩirie na mũthuri ũyũ TJ na Gordon na mũthuri wĩtagwo Cohi wa Ithabethi mawĩra marĩa ningĩ 20 gũtarĩ na ũhotekeku wamo kũreplacewo nĩ artificial intelligence rĩu mwarimũ natindaga gĩkandakandwo rĩu ta tũhe nĩ atĩa ũtuĩria ũyũ kuma Microsoft nĩ atĩa andũ marauga ithuĩ tũraugire internet tũkũmĩhũthĩra na rĩrĩ positive na tũraugire na korwo tũkũndiu na kĩndũ 20% ya okay harĩ mũndũ ũrenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũratuĩka internet nĩ gĩthaka we ũgũthiĩ ũgũkĩhũthĩra ũrĩa ũkwenda no kwĩgaĩra kũrĩa ũkwenda ĩthiĩ na mbere mwarimũ wega mũno ndĩritũ reke nyambĩrie na kuga ti mawĩra macio ti gũthira marathira no nĩ mawĩra marĩa marahutio nĩ ũgĩ ũcio wa macini ũcio twĩtaga artificial intelligence na ũrĩa Microsoft yekire nĩ atĩ yathire harĩ artificial intelligence yao ĩtagwo Copilot makĩka ũthuthuria makĩona ciũria iria mũno andũ moragia ũhoro ũkoniĩ mawĩra na nĩ mawĩra marĩkũ maya ciũria icio ciarongoreirie magĩka
ko magĩũka kũrealize atĩ mawĩra macio mamwe nĩ maraingĩrĩrwo mũno nĩ ũũgĩ wa macini kana artificial intelligence, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ magĩthondeka list ya mawĩra marĩa marona atĩ in the next few years nĩ megũkorwo mahutĩtio na njĩra nene mũno nĩ nyamũ ĩgwĩtwo artificial intelligence kana ũũgĩ wa macini. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ wega kwĩra andũ nĩkĩo mũndũ wĩ mawĩra-inĩ macio amenye no nginya athome maũndũ maya ma ũũgĩ wa macini kana ethe tũkothi tũrĩa tũngĩhota kũmwandandũra hanini nĩkĩo ndagakĩhobanio. Niĩ njĩraga andũ ndahobanĩirio bengi nĩ macini, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ nyendaga gũteithia andũ ngamera onao no ũguo mekuona. Rĩu he mawĩra 40 na ndikũhutia mawĩra mothe 40 no nĩngũhutia mawĩra marĩa ndĩreciria mũno nĩ nyonaga andũ aitũ makĩruta. Wĩra wa mbere ũrĩa Microsoft ĩraugire nĩ ũkũhutio nĩ ũũgĩ wa macini kana nĩ artificial intelligence na njĩra nene mũno, na ngwĩciria ona nĩ ũhutĩtio nĩ andũ arĩa metagwo interpreters kana translators, andũ arĩa mataũraga thiomi. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani bwana Ndĩritũ mwena wa Jeff atĩ mũno right now rĩa tũkĩaria na inyuĩ haha ũtaũri wa thiomi ũrekwo nĩ macini mũno, koguo ũcio nĩ wĩra ũhutĩtio no kahutio hanene mũno right now. Koguo report ĩyo ya Microsoft ikiuga ũguo nĩ ũndũ ũroneka wĩ wama. Wĩra ũrĩa ũngĩ marauga onaguo nĩ ũkũ affect nĩ historians, nĩ andũ metagwo historians, na nĩ ũgwĩtĩkania nao tondũ ũhoro ũkoniĩ history nĩ ũhoro artificial intelligence ĩngĩhota kumbũrania narua mũno, tondũ nĩ gũthiĩ gwetha information gũkũ mĩtandao-inĩ na ĩgoka ĩkamũrehera na yamũrehera mũgathuthuria na mũkamenya ũrĩa mũkwendaga gwĩka. Koguo ũcio nĩ wĩra mũndũ ũkoretwo arĩ historian, ũcio nĩ wĩra ũngĩrutwo right now nĩ mũndũ wothe, nĩ ũndũ macini icio cia artificial intelligence nĩ irahota mũno kũrongoreria mawĩra macio. Wĩra ũngĩ na ngwĩciria nĩ wĩra ũhutĩtie andũ aingĩ mũno ndĩrona marauga andũ ta milioni ĩmwe, about 1 million nĩ mekũhutio nĩ wĩra wa sales representatives and services. Andũ aya makoragwo me sales representative, andũ acio nĩ megũkorwo nĩ gũkorwo magĩciria ũrĩa mekwĩyandandũra, tondũ wĩra wao nĩ ũroneka atĩ macini ici cia artificial intelligence no ihote kũruta wega o hamwe na wĩra wa customer service representative. Ona ũcio nĩ wĩra andũ acio mararuta mawĩra macio magĩrĩire nĩ kũmarora na mecirie ũrĩa nao mangĩandandũka hanini. Ngwĩciria Ndĩritũ na andũ nĩ kũhutia andũ mũkoragwo nao kũu metagwo broadcast announcers and radio DJs. Ngwĩhoka mũtirĩ na DJ ona ũmwe hau ndaragĩtũhũre, no wĩra ũcio naguo nĩ ũroneka tũmetaga waicikici. Waicikici ona ũcio Microsoft ĩrauga nĩ wĩra artificial intelligence ĩkĩruta, na koguo nĩ wĩra andũ acio magĩrĩire nao gwĩciria. Kwĩna mathematician, kwĩna wĩra wa editors, rĩu ta arĩa maeditaga maũndũ marĩa mwandĩkaga, hena arutani a business especially arĩa marathomire post secondary, statistician, ngũmahutĩrie ihenya, data scientist, economist, andũ arĩa marathomire economics, web developers, na nĩ njũĩ haha nĩ handũ hamwe imwana ikoretwo igĩthondeka mbeca mũno, management analysis, na in fact wĩra ũrĩa ũramakirie mũno nĩ wa models. Tũirĩtu tũrĩa tũtindaga tũkĩhanyahanyũka gũkũ tũkĩinagia, wĩra ũcio Microsoft ĩrauga nĩ ũrahutio mũno, na nĩ ũgwĩtĩkania o nĩ ũndũ ũngĩrora macini ici cia artificial intelligence nĩ irahota gũthondeka mbica na ikamĩcenjia na ikamĩthondeka ũrĩa wothe we mwenyewe ũngĩenda. Koguo nĩ kuga no ũcore model we mwenyewe ũgĩtũmĩra mbica ciaku kana mbica cia andũ na ũmatũmĩre ile advertisement. Koguo hau nĩ handũ ona andũ acio magĩrĩire nĩ kũrongoreria. Kwĩna market researchers na library science, arutani a library science kana arĩa mathomithagia nginya secondary na tertiary colleges. Mawĩra maya maroneka bwana Ndĩritũ na Jeff atĩ nĩ mawĩra marĩa metagwo white collar jobs, tondũ white collar jobs nĩ mawĩra ma knowledge mũno mawĩra marĩa matwarithagio nĩ knowledge ĩno ya thĩ
maila macio mothe macini citagwo artificial intelligence nĩikũhota kũingĩrĩra na irute wega gũkĩra andũ ithuĩ andũ arĩa twĩho koguo nĩnjĩraga andũ gũtirĩ macini ĩkoya wĩra waku andũ arĩa makoya wĩra waku nĩ andũ arĩa magakorwo makĩhũthĩra macini ĩrĩa kana tekinoronjĩ iria ũtarahũthĩra koguo nĩ twĩcirie na tũrore mũno mawĩra macio nĩkĩo tuone kana nĩtũkũhota kwĩyandandũra mbere ya macini ici ikinye gũtũhutia mawĩra-inĩ koguo iga kwĩ marĩa safe marĩa andũ matabatie gũkorwo makĩmaka bwana ndĩri tũngĩthoma riboti ĩyo matirauga atĩ andũ matikamake marauga atĩrĩrĩ mawĩra maya tondũ nĩ human related job na nĩguo tũkoretwo tũkĩra andũ mawĩra marĩa mothe marahutia mũndũ kana mawĩra marĩa mothe mahutia kĩndũ twĩtaga empathy kũiguĩra andũ tha maũndũ marĩa maranidi human interaction maũndũ marĩa mothe maranidi emotions macini ndĩngĩhota gũtuĩka emotion gũtirĩ hĩndĩ macini ndĩngĩgoka ĩkwĩre sorry kana nĩ kwĩre I love you koguo rĩ maũndũ macio mothe marahutia mawĩra marĩa mothe marahutia nyamũ icio nĩ mawĩra macini ici cia artificial intelligence itakahota na ũngĩrora wega listi ya mawĩra 40 ningĩ marĩa maretwo save kana marĩa adaptability ya artificial intelligence harimo ĩtangĩkĩka narua ũkuona nĩ nursing assistant tondũ ta rĩu nurse-rĩ nasi wa kũhaironda na gwĩka tũmaũndũ tũu tũngĩ macini ĩgakinya hau rĩ nĩgũikaikara wĩra ta plumber mawĩra ta marĩkũ mangĩ tũhutĩrie mwana nĩkĩmenye kĩrĩa gĩciagĩrĩire nĩ gũthiĩ gũkorwo igĩka surgical assistant mawĩra nĩ mawĩra maingĩ machine feeders and of the arabe gwĩkĩra indo macini-inĩ highway maintenance workers mawĩra marĩa marutagwo na moko automotive glass andũ aya mathondekaga ngari marĩa mũno marutagwo na moko nĩmo Microsoft ĩrauga mawĩra macio nĩ mekũikaikara atĩ matigũkorwo replace tondũ ũngĩthoma riboti ĩyo nĩ maugĩte andũ no mathondeke nginya robot kũruta mawĩra macio no nĩ megũikaikara gũkĩra mawĩra maya mangĩ twathoma magĩgakinya atĩ nĩ megũkũreplacewo nĩ macini icio cia njũgĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nakĩo ngwendaga hiro rĩkĩo na mweke rĩgĩũka harĩ platforms tondũ nĩ tũkwaragia tau nĩ ngũragia ũgakora makambuni ta Mastercard ũgakora makambuni matiganĩte thĩinĩ wa thĩ makĩinvest mũno ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na andũ angĩ nao maka-involve unrest iria ironekaga hihi ta performance ya gĩthomo ũgakora hihi nĩ kwa andũ magũaga mũno nĩ kwa andũ makuaga ngoro mũno gwakorwo ũkĩrorwo hihi ona no tũrore kana nĩ CBE ĩno itũ gĩthomo gitũ kĩratũma hihi andũ makaga kũhĩtũka kĩrĩa mathoma mathiĩ nginya university gĩtiramateithia ũgakora nginya ciana ngiri 42 nĩ iretirwo university itikwenda gũthiĩ nĩ kuga ona mũthomere nĩ mũgarũrũku ũhoro wĩgiĩ skills nĩ kũririkana tũkĩaria na mwanake na ndakũhete karũgano kau mageka mathabu mageka computer science mageka engineering no magacoka maoka gũkũ thĩinĩ mageka kothi ingĩ na makanjĩra hĩ ĩka gĩthomo kĩrĩa tũthomaga university kĩrĩ gĩkũrũ tondũ he tũmaũndũ tũrekwo gũkũ ndĩrakorwo ndĩraikaria tu na degree ta ingĩatigwo nĩ thĩ bwana ndĩitũ mathomo nĩ magarũrũku mũno na magarũrĩtwo nĩ trend ici ũrona maũndũ maya ũrona ta rĩu gũkũ nenda-inĩ ta maya tũrarĩrĩria ũhoro wamo ũngĩrora list ici cia maũndũ macio mothe twaria especially mawĩra marĩa mothe marahutio nĩ artificial intelligence na njĩra nene ũkuona nĩ mawĩra marĩa mũno ciana citũ irathomera university ici na nĩ ũndũ wa ũguo nĩtwagĩrĩire nĩ kwĩra ciana ici atĩrĩrĩ tondũ ti mawĩra maya megũthira gũtirĩ hĩndĩ macini ĩrĩũka gũreplace angĩkorwo nĩ ũramĩhũthĩra macini ĩrĩũka gũkũreplace angĩkorwo ndũkũhota kũmĩhũthĩra na nĩkĩo ngoretwo ngĩra imwana atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũreka computer science harĩa ũrĩ tiga gũtua atĩ kĩrĩa wathomithio nĩ mwarimũ wa university nĩ kĩiganu ũthiĩ na mbere ũingĩre platform iria ikoragwo kuo cia free na iria ingĩ irĩhagia tũbeca tũnini wethe kothi ingĩgũteithia gũtwarithia
githomo kiu na mbe na guthoma maundu maria mekuo the trend that are there ngahea example ya andu aria mareka finance nginya biko maingĩ makoma nĩ nyona magĩũka kũnjĩra ndekire bicom ndio ndire wĩra ngamera atĩrĩrĩ right now rĩ system iria ciĩkuo iria mwathomaga mbere ĩyo rĩ icio ciĩkuo ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ njĩkĩte bicom na nĩ njũĩ nĩ njĩkĩte gakothi ka blockchain koguo no hote gũthondekera kambuni yaku systems ingĩtũma data ĩrĩa yothe mũkorektaga ĩkorwo atĩ nĩ gũtũteithia gũthondeka mbeca kana ya gũthondeka mbeca kambuni-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrega no ũngĩkorwo rĩthiaga na degree na certificate ya degree ũkauga noyo wekire rĩ nĩ ũkuona mwaki tondũ maũndũ marĩa ĩracaria to macio tũthomithagia rĩu ndĩmeraga na nĩ ndĩmapucaga mũno ngamera mũndũ nĩ arore kĩndũ kĩngĩ kĩgeni akorwo nĩ ka computer science etha nyamũ cia security to makambuni maitũ rĩrĩa ũrona macia system ta ici igĩũka nĩ kuga atĩ problem ya security gũkorwo ĩho wethe nyamũ cia security wĩke tũnyamũ tũnini tũkothi twa raithi na ona no wethe tũrĩa twa bũrĩ to nginya ũrĩhe mbia ucoke make sure no heo certificate nikio ukorwo na evidence ya kuonania ati ni uthomete kindu kiu ungika uguo ndikuona ona ungithi kothi ona iriku university to kuremwo ni uma guku nja warikia gwiteithia we mwenyewe. Ndagĩtarĩ na rĩu nĩ kuona ta hihi ta mũtaratara wa gĩthomo ũbatiĩ gũcenjio kuma harĩa gĩthomo kĩa mũthingi gũka nginya gĩa secondary nĩgetha mbere ya mwana akinyĩte nĩ egũthiĩ college kana university gũthoma kothi ici rĩu tũrona career ici ciothe ũrauga nĩ igũcenjia kana igũthira kana ikũreplace na macini hihi nĩgetha mwana akorwo harĩrĩirio wega atĩ akiuga nĩ akinye na kũrĩa nĩ harĩrĩirio wega ena mũthingi mĩega ya ũhũthĩri wa mĩtambo na AI o kuma arĩ mũnini. Yeah, but this is supportaga CBE. The one of the reasons as to why I supportaga CBE ni ndo akiuria ki wa Julia. Ongerora CBE no tũrathomithia atiga nĩ kũremwo nĩ kũmĩthomithia ũrore nyamũ iria imenyitĩrĩire ĩmwe yacio nĩ digital literacy ĩrĩa ĩngĩ nĩ problem solving tondũ bwana Davidson na Jeff mũngĩaga kwambĩrĩria harĩa mũthingi-inĩ gũthomithia ciana cianyu problem solving na macini nĩ ciambĩrĩria gũka gwĩka maũndũ ma knowledge economy nĩ atuĩka taken over na nĩ macini tondũ knowledge economy na tugaga ciana ithiaga cukuru to pursue knowledge kana gwetha knowledge na macini nĩ yambĩrĩria gũproduce knowledge gũkũ rĩ gĩtigũkiuga mawĩra manyu mothe nĩ moyo koguo ithuĩ no nginya to move to the next level na next level nĩ creativity gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ creative agĩkorwo ndũngĩhota gũsolve problem na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe twagĩrĩire nĩ gũthomithia ciana citũ ngathĩ-inĩ ciothe kuma grade 1 kana grade 1 nginya university nĩ problem solving skills atĩ mwana nĩ akũhota gũka agaikara studio ĩyo ndĩritũ tũrĩ akarora ũrĩa mũreka maũndũ akona mathĩna marĩa mũrathiĩ through na agoka akamwĩra atĩrĩrĩ no ndĩmũthondekere ga system kangĩsolve problem ici cianyu na nĩ ũndũ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩra through problem icio nĩ kuga atĩ nĩ agĩa kaũndũ angĩka koguo gĩthomo no nginya tũcenjie na maũndũ marĩa kĩndũ kĩrĩa kĩmwe twagĩrĩire nĩ gũthomithia ciana twende kana twage nĩ kĩndũ gĩtagwo problem solving skill no nginya tũthomithie ciana citũ kuona mathĩna marĩa mekuo na gwetha solution ya mathĩna macio gĩthomo gitũ kĩaga gũkinya level icio tũgũkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ na gĩtũmi kĩa ngũri kĩũrĩ kĩu nĩ rĩrĩ tondũ ona ndĩna mwana wĩ ũrathoma CBE no ndathikĩrĩria kũringana ũrĩa watũtarĩria rĩ AI ũhũthĩri wa AI ũroka haha kwa haha na ũhũthĩri wa computer na ndarora ndirona ta ciana citũ kana mathomo ma ciana citũ computer irakorwo arĩ compulsory o kuma harĩa kĩambĩrĩria makamenyera kũhũthĩra AI agĩkorwo marĩthiĩ kũ-introduce computer hĩndĩ ĩrĩa makinyire high school. Ewe ndĩritũ wambe ũgũrĩre ũcio waku computer na ũmũ-introduce tene tondũ wamũgũrĩra na wamũhe opportunities ya kũmĩtũmĩra noguo egũthiĩ na mbere gũthoma we mwenyewe
problem ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ macini ici iria nyingĩ ciana citũ iria nyingĩ ciumĩte family cia thĩni na nĩkĩo ngwĩciria in the year 2013 thirikari yakamĩte app na policy ya kuga ciana iheagwo laptop kana tũnyamũ tũrĩa maugaga laptop kũu cukuru maugaga ũguo delivery nĩ ũndũ nĩ monete thĩna ũyũ tũraria ũhoro wao rĩu koguo mũciari reke tũtige rĩu kũingĩrĩra thirikari kwarĩrĩria thirikari tuge rĩu mũciari harĩa arĩ mwana either akorwo na gakompiuta kana na gathimũ kega ga smartphone na akarekagwo agerie gũgatũmĩra nĩkĩo agĩe na skills cia digital skills ingĩmũteithia in future. Na tondũ nĩ njũĩ o toguo Jeff akwĩra no nyende tũrĩkĩnyihia hwaĩ nĩguo tũkĩarĩrie twĩ hakuhĩ na kaũndũ kamwe kwĩtwo kabata mũno nĩ kau atĩ agũrĩre mwana thimũ smartphone na dedicated internet. Yes. Nĩguo amenye thĩ ũrĩa araikara. Of course gũkĩandũ makiuga abunga hinga site angaire kũ no gwĩciria anengerwo amenyanĩra acoke kwĩna kothi free etiguo kwĩna kothi free ta iria nyonaga taru Microsoft marĩ ambassadors thĩinĩ wa universities hakuhĩ mothe kwĩna kothi cia tũhũ kũrĩ ingĩ freemium iria gũkĩrĩa kanyamũ kanini gatagatĩ-inĩ ka mwana uma form 4 rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mandũire tuonaga aciari magĩka either akarĩhĩra mwana driving etiguo akagũrĩra mwana nduthi akagũrĩra tau kwa mũhiano tũtecio president agweta 95,000 kwa mwana 90 no tũre angĩhũthĩka arangĩ akamwĩra atĩ introduction to computers Windows mwana abatie akĩrĩkia form 4 rĩ abatie kũequipwo kĩ one aĩkorwo nĩ etereire gũthiĩ university aĩkorwo nĩ acio ningĩ mararegire kwadimĩtwo ngiri kĩndũ 42 ona kana nĩ agĩa wa mũtiro nĩwe wa mũtiro kwanja haitũ hakomete nyingĩ mũno nĩũkũrĩ kĩandũ kĩrĩa kĩroimire ciana ngiri 48 nuthu ngiri ikomete gũkũ gwaitũ na theci ĩticio icio ciĩtagwo wa mũtiro ciĩtagwo wa mũtong'i rĩu harĩ mwana woka gwakuma akũrehera ii kana ona tũroiga no ũrore on prorata ũkiuge angĩkorwo ciana ngiri 48 nuthu ciakiuma gũkũ gwitũ rĩ na nĩũĩ citũ ndakũria citũ ciarĩ ngiri igĩrĩ we nĩũĩ mũno maũndũ macio andũ mũndũ nĩ athiĩ agatuĩria kaũntĩ yao maragĩire cigana D minus D plus C minus C on prorata rĩu ciana icio ikorwo itinathiĩ imwe na itinahota kũmenya ũhoro wĩgiĩ TVET rĩngĩ nĩ ciorĩra gũkũ humuhumu rĩngĩ nĩ cio cierwo ithiĩ kũrĩ matatawe ĩtiguo nĩ atĩa ũngiuga you take responsibility mwana ũcio mũgũrĩre smartphone no coke wĩkĩre internet kĩndũ ngiri 3 kana ngiri 5 aciari arĩa megũkĩhota no makĩgũre mwana thimũ ya ngiri 25 akorwo nĩ mekũhota kana arĩa matonye thĩinĩ wa mũradi ũrĩa wa thirikari wa World Bank ũrĩa ICT gũkorwo me ngurubu mwana nĩ akomberwo ngwĩciria gũkorwo akomberwo laptop ya ciringi ngiri 60 na arĩhe in 3 years because ngwĩciria ndagĩtarĩ macio maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ namo gatagatĩ-inĩ ga gũkũ gwitũ nĩma bona ndĩritũ ithibaki nĩanjugaga ona gũtuĩka mũtiro ti thĩna ũngĩkorwo nĩ ũgũikara thĩ ũbange mũtũrĩre waku kuma hau harĩ mũtiro tondũ ta rĩu twaria ũhoro wa technology no nĩ twagĩrĩire nĩ kwanjabati ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ technology nĩ enabler na nĩnjũĩ nĩ waugaga ũguo mũno technology nĩ enabler tondũ technology nĩ kũhotithagia gwĩka maũndũ marĩa ũrendaga gwĩka na njĩra ya ihenya rĩ mwana ũcio wagĩa iri angĩthiĩ ka polytechnic kau ka VG polytechnic kau ke hau hao rĩ eke kĩndũ gĩtagwo carpentry rĩ acoke carpentry kĩndũ gĩothe athondeka akoyaga thimũ yake kana akoyaga thimũ yake akahũra mbica
agaikia social media agaikia TikTok na kuria kungiri mundu ucio ati nine mwaka iri miaka itatu agakorwo ari mbere nginya gukira andu aria mathire na guku iguru tondu he kindu kimwe ka andu ingi muno tutahotaga gwika visibility ni ahe indo ciake visibility koguo ni ndikimoria atiriri technology ici ni cia kuhotithia mundu wothe wagire ii kana wagire ii gwika maundu maria matangihotire gwika koguo niwe ta mwana na muciari muikare thi umenye mwana kugia iri ti muico wa muturire mutwareke agriculture kana athome kuiga ng'ombe no ndakaige ng'ombe uria cigagwo ni andu aria angi aige ng'ombe na tuonagie ng'ombe ciake social media na TikTok na kuria kungi twamenya tuona ng'ombe ciake na tuona uria gwikari ni turigiraga indo ciake na kuma hau ni ekota kwiyandura gutire mundu tangihota guthii to the next level right now ni undu wa technology ici turaria nacio uhoro wacio wagire kana wagire ii no kubanga muturire waku hanini niguo tukorwo tugitiria ha ndagitari ndio kanu ya encourage ciana ati matingithikiriria rika ritu well not to guide no solutions ci gatagati-ini kao na self improvement na ati matigatonye korathi ya kugithio ati no guthurana ari oguo wira tau we uthuranite miaka igana we ni ndikora mbere guthurana ari ndisari 202 haya koguo uthuranite mirurumo igana Merirumo 2010, 2013, 2017, ani merirumo tano. Ne 2002, 2007. Miaka 25. Ukikia referendum ya 2010. Ona 2005 no ikirie referendum. Ndaikirie referendum. Now, mwanari. Okiri arageire ri kana ni aumire university ri. Age improve atia miaka iri. Ini wakauga ati ona korwo etha ka thirikari ne njaga ka tinjaga ka kwina hana na maitu ngo ka rika ria wega ka andu angi magithondeke au tondu na kuratuika ati ona andu ethi nao mena capacity ona ya guthondeka thirikari yao ta andu ethi maundu ma turari uhoro wigie kothi imwe ta icio na kwina mawira mangi ona matare maraumira ndagitari self improvement niko ithu ta aciari twina mungari ati nawe no hota guteithiriria mwana waku atuike kiu arenda that we must redirect energy ya mwana uyu niguo atuike muge tauri onaga nake ngucia ni uthi ugere haria kimathi na hau uguo wone anake wira marauta hau anake anini mauta wira munene muno mauta wira makambuni thiina wa the yothe ni atia mbeũ ĩno njĩthĩ ĩngĩka miaka ĩno ĩrĩ matigatuĩke marainithio gĩthurano tũgathurana na ũhoro thirĩ no nĩ atĩa o ene mangĩhota gũtonya thĩinĩ wa ng'enda na matuĩke kĩndũ na mathondeke mbeca niĩ bwana ndĩitũ ndĩmeraga mambie kaũndũ mũndũ anjie o kaũndũ karĩa angĩhota kwanjia na ndũkarore maũndũ marĩa ma hinya akorwo nĩ kũrĩithia ngũkũ ambĩrĩrie tũgũkũ twaku tũtano ucoke wambĩrĩrie tũgũkũ tũu tũtano tiga gũtua atĩ tũgũkũ tũu no nginya wenderia andũ acio makoragwo hau ĩria ciaku kana matumbĩ maku endia nenda-inĩ nĩkĩ andũ makũmenye ambĩrĩria kaũndũ karĩa gothe ũngĩhota kwambĩrĩria ucoke wona wambĩrĩria ũthiĩ wethe tũtekinoronjĩ tũtũ twerũ nginya tũkothi tũtũ twa tũtekinoronjĩ twerũ ũgerie kwi update kana gwika maundu uria marekwo thiini wa thi iyo tiga gwika uria twika maundu guku Kenya Kenya na ndiri tutungiaga kwiteithia muturire-ini ta riu ona he mundu nderaga atiriri ungirora right now ri technology iria ciho ri guthondeka ka website kana kambuni yaku ni ndagika imwe we mwenyewe ni uguikara thĩ macini-inĩ na within 5 minutes 10 minutes ithondeke ka website yaku agĩkorwo nĩ ũkũhota ũguo rĩ gĩtigũkiuga ũngĩambĩrĩria kaũndũ no ũcoka kamacini-inĩ gaka tũuga ũgũrĩrwo ũthondeke ka website kana ga online page wambĩrĩrie gwĩkĩra tũindo tũu ũrathondeka kwendia na within few months nĩ ũkũhota gwĩteithia niĩ ndingĩmera mambĩrĩrie kaũndũ na matige gwĩtigĩra atĩ nĩ ũkwambĩrĩrio fail tondũ
kindu giothe ni kwambiririo kiambagiririo guti kindu gitambagiririo nginya station ici tukoragwo ni kwanjiria mbirio ni mundu wajia tumira mitambo eno gwitwara to the next level na ndimere ndito ndule wa bata muno thiini wa thi ni kindu gitagwo visibility kuoneka tondu andu makuheaga wira makuona guti mundu ungikuhe wira atakuonete na nikio mitambo iyo iri hau for visibility purposes. Tatwire horo wa products ni iriko digital magigithondeka na mambiririe he nyamu twitaga horo ya digital assets. In fact ndimeraga andu atirire mara nyamu ici cia technology kana cia online issues ri uraga maundu mana no deal na digital no thondeke digital products ta kandi ya Christmas, kandi cia rĩngĩ Father's Day, my example gamero thiaga Amazon ukarora kandi ĩrĩa ĩrendia mũno ugathiĩ ũkĩara AI ũgetha AI artificial intelligence ĩrĩa ĩngĩthondeka kandi ta icio ũkamĩra gũthondekere ũteo no ĩcenjie hanini ũcoke ũmĩikio hau ĩngĩ-rĩ wone kĩrĩa ũngĩka atĩ no ũheane digital services ta gũteithĩrĩria andũ gũthoma ũhoro wa artificial intelligence akorwo ndũgwĩka ũguo no wĩke digital consulting consult makambuni ũhoro wa maũndũ macio ma digital issues kana wendie digital assets ta ici thirikari ĩrageria gũkamapu na bill nacio ta cryptocurrency maũndũ macio mothe nĩ ũkũhota gwĩka no nginya ũikare thĩ ũgũre macini ũkorwo na kamacini kega kana gathimũ na ũkorwo na internet na ũkorwo wĩ ready kwambĩrĩria kaũndũ gwĩka kaũndũ. Thank you muno ndagĩtarĩ. Na we nĩ ũkoragwo ng'enda-inĩ? Ni njĩrĩte kũu nĩ ũtikũndũ itarĩ nginya TikTok waigua mũndũ ũtarĩ kũndũ atakoragwo nginya mwarimũ wa university nĩ ũtonya TikTok ona ndakĩmonete TikTok hĩndĩ nĩ ngoragwo TikTok nĩ ngoragwo TikTok mũndũ wĩĩtaga atĩa? Rĩtwa rĩakwa Dr. David Kabata nĩyo rĩtwa rĩngĩ ndĩheaga. Ndũkwĩhe rĩtwa rĩa Utohozi? Ciona kabisa nĩ gakwa ndiĩhithaga tondũ nĩ niĩ ndiĩkĩraga waganu hau nĩ ngoragwo ngĩmenya gũtirĩ ndĩ ũkanyona ngĩthiũrũrũka hau ngĩthiũrũrũkia. Koguo ndirĩ ya gwĩtigĩra. Kũndũ gũkũ-rĩ kũrũ kwĩra tau twatigana nĩ ndonyaga ngenda kuraria tondũ mareka tanĩatĩa maroiga no kakĩmaka mũno no twacoke mũno ngatho kũrĩa Kĩrĩnyaga University na tũkarĩ ũhoro wĩgiĩ platform ciana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũgwĩta hihi gũkĩra ciana nĩ kũmangĩrĩria mathomere platform cigana ona nĩ njũĩ ciĩkuo nyingĩ na twacokia ngatho ndagĩtarĩ David Kabata. Asante. Cio nĩ ndagĩtarĩ David Kabata nĩ mũrutani thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga University. Nĩ wanyotoka? Ndanyotoka wega biũ. Mwarimũ auga ndegwĩthiũrũrũkia. Nĩma ndamuonete haha gũkũ TikTok. Ndĩmuona rĩu ngo mũrũmĩrĩra rĩu ngamenya tũmaũndũ tũrĩa arekĩra. Nĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrathiĩ na mbere. Nĩ hena rĩrĩ hena Kedonya nyenda gũikagũgũtagĩra kaũndũ mwamakia na mĩbira-rĩ na nĩ ngamũmakia na maũndũ mangĩ kwĩna publication ĩroimire ĩretwo ARC Insight nĩ Africa Economic Research Consortium na nĩyo ĩrakĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ the fintech revolution thĩinĩ wa Africa nĩ maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Africa policy dialogue na gĩtongorio mũthuri mwanata wakwa mũno wĩtagwo Professor Mulinde ũcio nake akoragwo nĩ wa kũrĩa Ngeretha no nĩ Mũganda athekagia akanjĩra mathomaga either kĩrathi kĩmwe kana mathomaga either kĩrathi kĩmwe kana cukuru ĩmwe na mũtumia wa Museveni. Janet nĩ amenyithagia mũno ũrĩa Afrika ĩraikara
na nä maå ndå matiganä te rä u nomenya mathaa maitå nä makinya maya rä cohi nona haha å kä ona ona nä endete kamero already